Kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ wa Naikuru nĩ ũmwe wa itũmi nene iria icokanĩrĩirie mũcemanio wa mbũtũ ya borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Yesterday we had a very serious operation where we were able to arrest more than eight suspects and so many items were recovered. We are talking of over 100 phones that were recovered, various several laptops and very many assorted items that were recovered during the Saturday's operation. Thabarĩ ya kũmathĩra mũingĩ thayũ wa gwa kũhũrĩra biacara ĩkĩanjĩrĩria na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa kamanda wa borithi Naikuru Emmanuel Opuru athamĩtio. On the general security, I can assure you situation is under control. Our officer, we have intensified foot patrol and mobile patrol as well as collection of intelligence. Supervision is on the higher level. Maya marahanĩka rĩrĩ bamĩrĩ ya Ambrose Omondi kuma itũũra-inĩ rĩa Mwarĩki ĩracakaya gĩkuũ gĩake thutha wake gũtharĩkĩrwo thikũ 3 hĩtũku na kũragwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ ekinaĩ arĩa marĩ na nduthi mita nini tu kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Mwarĩki. Kufika nilipata mzee madamu kila mahali. Kisu alikuwa amedungwa ya hapa kwa shingo na hapa kwa kifua. Ilikuwa saa 11 kitu na 20 hapo. Sasa sijui kama walikuwa na visu, maana wananifuata, mwenendo wao tuliona, lakini wakati wananifuata wananikuta, nikatoroka, wakanikibisha, lakini nikapita mahali kuna mawe, nikawafugia na mawe ilikuwa hapo. Sasa niliweza kujiokoa, maana kuna mtu alifika hapo. Bara ya kũhĩtana na wĩkinaĩ ũyũ rĩu ĩkĩoererwo rĩrĩ nake mũhũri ũmwe wa biacara itũũra-inĩ rĩa Center o gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, nake aratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nduka yake gũtuo na kũiywo ũtukũ mita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni. Abarajira bauna bauna nduka yetu na saidi cia nyuma, bamomora ruthingo, batonya amba barajira, bakamata into bietu, bakamata machine cia grinder, bakamata circulars, bakamata machine cia welding, na ndi kwambiria keri zero na ndi batutigite tuna gintu. Ciĩko ciohagũku wa ũgitĩri gũkũ Naikuru itigĩte onjoria na guoya mũnene kũrĩa biacara irahingwo mbere ya riũa rĩthũĩte nĩ wagi wa matawa ma mulika mwizi, bamĩrĩ iria itihĩtio igĩthingata thirikari kũgĩa na mĩtũkĩ kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. Hatujui shida iko wapi, na tuko na police station hapa hapa. Serikali tuangalie, tunaisha. Imekuwa so insecure na naona leaders wetu kuna vyenye wamelegea, na kama ni security iko na lapse, wabadilishwe wote, tupatiwe security wengine. Hema ĩno nĩguo kanitha wa Macakaya kũharĩrĩria mathiko ma Ambrose Omondi, mũndũrũme ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma ekinaĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ũrĩa nĩ ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩri kĩa mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũnyarirĩka kumana na ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwarĩki, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.